Thirikari ikoretwo ikihinyĩrĩria Akenya mekĩrĩre ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtĩ bũrũri-inĩ, na rĩtana rĩrĩ rĩiyũkĩtio nĩ ikundi mwanya mwanya kũndũ gũtiganĩte. Mũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa tũkĩhanda mĩtĩ, nĩ tũronire atĩ nĩ tũrabatara kuongerera forest cover ya mĩtĩ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Central Ward. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, ikundi cia ũramati na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ nyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ itũra-inĩ rĩa mairo 10 thĩinĩ wa wodi ya Ndaragwa ya gatagatĩ, kũrĩa makĩria ma mĩũngũrwa 20 ĩhandĩtwo na ĩngĩ ĩkaheo aikari matũra marĩa marĩ mwena ũcio. Tuhotete kũheo mĩtĩ more than 30,000 pieces. Mĩtĩ ĩno tũkũhanda haha area ĩno mĩtĩ ta kumagia 4,000 na ĩrĩa ĩngĩ nayo tũkũ institution haha twĩna macukuru more than 10 arĩa megũkũ mũthĩ, na nĩ tũkũhota tũhe andũ arĩa nao mokire gũtũnyitĩrĩra o mũndũ rĩngĩ mĩtĩ 10 nginya 20. Tũrahanda mĩtĩ ĩno tũteithĩtio nĩ Equity Bank arĩa matũrehera mĩtĩ ĩkĩrĩte 15,000. Andũ a Kimathi Foundation twĩnao gũkũ nĩ matũhe mĩtĩ, na andũ angĩ aingĩ ta KFS, KWS ona county government ya Nyandarua. Arĩa twaranĩirie nao hamwe nao mũjumbe wa wodi ĩno Mwangi wa Maita-inĩ atĩ mĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩhandĩtwo hũgũrũ-inĩ cia ndemu ya Joseph nĩ gũteithĩrĩria gũtheria rĩera na kũgirĩrĩria tĩri gũkuo nĩ maĩ ma mbura. Na nĩ nyonete andũ nĩ metĩkĩrĩte ũhoro ũcio wa kũhanda mĩtĩ na kũgucia rĩera rĩega na maũndũ macio maingĩ ma benefits cia mĩtĩ. Marauga mĩhang'o ĩno nĩ gũteithĩrĩria kũgitĩra ona iria rĩa Oroborosat rĩrĩa rĩrĩ nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma kĩa Aberdare na rĩrĩa rĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhũa. Ũguo nĩ tũkũhota gũconserve maĩ macio marĩ Oroborosat marĩa mahotaga magathiĩ ũguo nginya Rwaconyiro, magathiĩ na gũkũ Laikipia nginya Samburu County. At the same time nĩ kũrĩhotaga attract mbura na gũtigũkorwo kwĩna ũhoro wa riũa ta rĩrĩa rĩngĩ tũra experience gũkũ. Tũnyitanĩre na andũ arĩa me area ĩno nĩgetha tũhande mĩtĩ, ndemu ĩno ĩcoke, na nĩgetha yarĩkia gũcoka ndemu ĩno nĩ gũteithia gũcokia maĩ thĩinĩ wa area ĩno. Niĩ ngũria community a area ĩno mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na mamenyere gũthũkia mĩtĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.